Nĩ mathaa maratarwo mbere ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ambĩrĩirie mĩcemanio na gĩkundi kĩmwe gĩa atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya, no ũrugarĩ wa ndeto ĩno ndũrahũahũa. Kĩaria na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe na ceceni ya Kameme TV, munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Mũrathe augĩte president agacemania na atongoria arĩa tu matakoretwo makĩmuonia mũgongo kuona nĩ aramenya harĩa arenda gũtwara gĩcigo kĩa Mount Kenya na bũrũri ũrĩ wothe. Na mũnene wona decide no egwĩta na no ategwĩta. Okay? Na nĩ kũrĩ andũ ũngĩta makwĩrie ngoro. Nwanyita hau? Nĩ kũrĩ andũ munene ndangĩenda ona makuhanĩrĩrie nao. Nĩ kũira ngoro. Tacio amwe matida huko makĩmuruma. Kũrerĩkana mũcemanio wa mbere ũkambĩrĩria kĩroko kĩa mũthenya wa rũciũ na president atanyĩtwo kwamba hema gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kwa ihinda rĩa makĩria ma thikũ 3. Ũrarega gwĩtwo nĩkĩ? Kũtangĩcokera. Wambe wĩyũrie watigwo nĩkĩ? Na by the way ona ti andũ ona matikĩrĩte 10. Andũ arĩa maratigwo nja. Okay. Ona matikĩrĩte 10. Nyeri nĩ wago ũmwe kana erĩ, Mũrang'a nĩ ũmwe kana erĩ, gũkũ Kiambu nĩ ũmwe kana erĩ, Naikuru nĩ ũmwe kana erĩ. You know, matikinyĩte 10. Nyanja ĩmwe ndĩrĩ atĩria iruga. Kũringana na Mũrathe matiramakio nĩ atongoria Tangatanga na gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo na thirito na andũ makoretwo makĩrũgama na kũruma mũtongoria wa bũrũri kĩng'ang'a-inĩ na ria nĩ maramunya atongoria Tangatanga makĩendaga na matekwenda. Mũthamaki witũ Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩoĩ kũrĩa araroria rũrĩrĩ rũrũ na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ ndoĩ ũrĩa areka. Uhuru nĩ mũndũ ukiraga ũguo akamwĩciria inyuĩ na ageciria rũrĩrĩ. Mũcemanio ũyũ maitho-inĩ maingĩ ũroneka ta ũgakorwo arĩ kĩambĩrĩria gĩa gũcenjia huho cia kĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kuona kwa ihinda atongoria matikoretwo makĩaria na mwario ũmwe. Tũtigathi mũcemanio atĩ nĩgetha tũkere Kenyatta ndwĩkĩte ona aca tondũ marĩa ekĩte rĩ tũtimwĩrĩte ithuĩ tũgathiĩ kwaranĩria nake aikorwo hena kaundu turaigwa hihi age improve tumwire muthamaki haha haha no turie hi wikiona na kiatwire na nyonde na mwikiona coka twi hamwe twikiona. Uteti wa mwaka wa 2022 odumwe no thi wa na mbere wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ni mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri na kũringana na riboti cia kwĩhokeka mũcemanio ũyũ kahũthĩka ta cabia kũhingũra icera rĩa mũtongoria wa bũrũri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na okorwo wĩ kaũndũ Uhuru agatigĩra andũ a Mount Kenya gakaririkanaguo nĩ BBI yahĩtũka na nĩ kũhĩtũka. Wapende? Okay. Arĩkia mĩcemanio ĩno no atanyĩtwo gũthũrima tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere arĩ hamwe na waki wa ceceni ya mũgithi mwena wa Chaka mũbango-inĩ mũgima wa gũcokia reri ya Nanyuki. No agathũrima waki wa barabara ya kilomita 84 ya kuma Keno, Sagana na Marua iria kahũthĩra ciringi bilioni 16.7 na oho waki wa barabara ya Maumau ya kilomita 540 iria rahutia kaunti ya Kiambu, Mũrang'a, Nyeri o ũndũ ũmwe na Nyandarua neno ĩkahũthĩra ciringi bilioni 30. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.